Ituria kieha riubite itura ria Kayole Junction mwena wa Kayole County ya Nairobi. Thutha wa mutumia wa ukuru wa miaka 40 kuragwo ni mwendwa wake na njira ya guthecwo na kahiu. Kate Wanjiru oragirwo muthenya wa gukungwira manyina kana Mother's Day. No horo wa kumakania ni ati mwana wake wa ukuru wa miaka 11 niwe wahurire riboti ceceni-ini ya borithi ya Matopeni. Wanjiru atiga ciana igiri uria mukuru ari wa ukuru wa miaka 22. Ndoka ndakorire thigari cihurite guku na makiamba magitugiria kuingira after marikio ria mekire magitwira tuingira na nie na kairetu gake nithwe twaingiriria mbere na nima tugikora mwana witu akomete thi thakame ihurite hau mutina muthece uru muno njui me andu mendanite tondu maaci ya maundu hamwe koguo ndio niki kiraumirire na kurakinyirira ati Sami no athecange Kiti na kahiu uguo aramuthecangire to ni amuthecangite tuhiu tuingi muno twa mutwe ni tondu ni kuringana uria njui muiritu ucio witu ni ndiramui mundu wi maundu maingi undu ucio ni ndiraigua kihinyiriria ona tukaigua tutari hari hatwagiriire koguo tungihoya thirikari ituonere kihoto kia mwana witu ona tuonere kihoto gia ciana ici ni giko kimakitie muingi wa Kayole andu makiurio kuguithia marakara handu ha kugera na ngero airetu aitu anake aitu menyai mukiendana na mundu cietagwo atia mundu cio aumite ku mundu cio arutaga wira uriku na isitoshe is he a narcissist? Is he somebody who can be trusted? Is he somebody who I can trust with my children also? Mamuthemba tocio ukeyuria no keyuria ciuria na muno ni ndingimwira muthie gicicio-ini mundu erora the person you see in that mirror mundu uria kuona thiini wa gicicio kiu umenye mundu ucio niwe wiyendete muno ukeyenda mbere ya mundu ungi okia kwire ni gwendete mundu waku akuhitiria tiga kurakara muno ona ni kaba wiyeheria kwa ihinda inini wone ka marakara ni magukorwo macoka thi tondu wambirie kuoya makinya mangi kana warakara muno weterera urakare muno ni wakinyaga ni wikire ni ugerire mundu ucio ungi ngero utangimugerire andu aria mena athuri ao nyumba na andu aria marahitania na athuri ao kana uratoe wanja wa girlfriend na boyfriend kungikinyirira ati ni ukuona bibi wendo uyu wanyu ni urarehe githigi kaba ume uthi wahorera ucoke uke mwaranirie kana utumire mundu ucio mundu maranirie no giko kia njuragano tikiego na hanini ona gutuika mwikwirwo uria uikene ta Sami ni arakuire thimu ya mutigaire na gutiga yake mafitha a borithi maugite ni marethana nake riri family iraririra kihoto na wakati alitoroka alisahau simu yake pale na akachukua simu ya msichana ndiye alienda naye na baada ya masaa kidogo sana aka switch off hiyo simu na ijatumika mpaka leo. So bado uchunguzi inaendelea, tunafuata other avenues ku arrest the suspect. Giribotera Inooro TV, Jitago Muriuki wa Mushoki.